Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i akinyire cukuru-inĩ wa gĩthomo kĩa maabitha borithi Kĩganjo kũrugũria gĩthomo kĩa mwanya kũrĩ maabitha a cadet. Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ gũkorwo na ma-inspector marutĩtwo kũrĩ raia makĩoya andũ mena degree kothi-inĩ itiganĩte. This is the first time in the history of our country and in the history of the National Police Service that we are now training direct entry inspectors, graduates who are being trained to be commanders and leaders in the National Police Service. Gĩthomo gĩkĩ kĩrĩ harĩ mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere ma kũgacĩria ũruti wa wĩra wa borithi na kũmateithia kwambatĩria ikĩro wĩra-inĩ wao. This is the apex of the reform trajectory. After these discussions we have undertaken in the reform in the National Police Service. We embarked on the recruitment of the cadets, 300. The President wants us to change the police service and is committed to a modern police service that serves a modern Kenya, a modern dynamic environment. We will give it our all from the no thengia ya gĩthomo mogarũrũku ma kũgitĩra maabitha wĩra-inĩ wao na mũno makoniĩ ndũgũ cia wendo nĩ matanyĩtwo gũtabanio. Borithi makĩrwo mekũrũmĩrĩra mĩtaratara ya rũhonge rwa mbirarũ makĩria thiriti-inĩ cia wendo. KDF has had this rule, for example, about cross-rank marriages, and it has worked very well. We will draw the line at this point. We will not touch or affect those who are already married in the service across ranks. But IG and Chairman, we agreed with you that we will draw the line at this point. Senior police officers who opt to have affairs and relations with the junior police officers and they want to marry them, one of them has to leave the service. Ndagĩtarĩ Matiang'i augĩte he bata wa watho ũyũ kũgathĩkwo gũtigĩrĩra wĩra wa borithi nĩ ũrarutwo na njĩra njega na oho kweheria kũhatĩrĩrio kwa maabitha amwe. This is breeding indiscipline in the service and causing harassment on some of our police officers. And when this office is institutionalized, I hope IG this will happen as soon as 1st of July. We will expect to look at this data on a regular basis so that we take care of the interests of our police officers. Handũ-inĩ ha Inooro TV de County ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene. So without much ado,